Aikari a itura ria Ngurwe-ini hamwe na ahuri a biacara mari na ciuria kiondorita cigi gicunje kia mugunda kiria gikoretwo gikihuthirwo ni kambuni ya Far East na iria ikoretwo ihetwo wigiririki wa gwaka bara ya kuma karugia gutuikania Ngurwe-ini na iria nyitanite na bara ya nyoka kaunti-ini ya Murang'a. Kuringana na ndomereri iri gakurekererio ni mubunge wa Kandara Muthoni wa Home kuhetukira nenda ciake cia ukinyaniria yugite kambuni ya mbere iria yahetwo kandarathi ya waki wa bara niyo yamukinyeire makienda handu mangiaka wabici ciao na hau mubunge uyu akiona handu hega na hari na warie ni Ngurwe-ini na kuria metikanirie mahure kambi ho. Mwaka muhituku cibu wa itura riri ni ageire kiriko na kambuni ino ya Far East na kuria kwirikanite ni metikanirie gicunje kia mugunda kirihagirwo ciringi 180 o mwaka na hau akiamukira kigina kia mbere kana deposit. Tondu kundu kwa ni kwa gikomborithirio ri twathikiriria muno ri ona aria me mucio na aria me buroti mara me na ku nikikomborithagio uri okomboraga ri ukomborithagio ndakirute mbeca twakirwo mucie mwega. Muingi wa mwena uyu ugite ndwakuruhanirio hindi ya gukinyanirio gwa ikinya riri riu makiuria mbeca iria ikoretwo ikirogotwo ihuthirwo kumakira thoko ya kiriu nigetha kiria site ino ya kuhaha matiare no ndu wa kwirwo ati handu hau ni hekuhuthirwo ni andu metagwo China. Tukenda kuria atiri mundu ucio woire mbeca icio ri atangikiringwo ni thagi tuiguire thagi twakire thoko twakirwo thoko ri ni njega ange makauga atiriri kono twakirwo horo ri ni njega na kuona mbeca ici tiuikaine kuri iri Ruhonge rwa guthuthuria ni ruhoetwo ruigirire niguo ruteithiririe kumenya kuria mbeca iria ikoretwo ikirogotwo ithiaga. Rehoya na no ndauma haha no nguthia hangi nituroria DCI oke investigate uhoro uyu tondu ndu ni uronania atiriri wina undu ungi makiria tati tosibo how tosibo hena undu ungi makiria na wina uritu muno makiria tondu igweciria no tuge tucemanie thutha wa wiki igiri ucoke ukore kwina moritu ati mucemanio nduracemanio. Ikinya ria kwaraniria na cibu wa mwena uyu ni ringire ihiga kuona ni aregete kwaria ndeto ino akiuga munini wa county commissioner wa Kandara niwe ungiheana utheri wigie ndeto ino. Tumesikia kilio yao na tukasema ya kwamba tunaanzisha investigation. Uchunguzi tumeanzisha na hayo maneno yatabainika na itajulikana. Kiumia giki kamiti ya ugitiri ofisi ya mubunge MCA hamwe na atongoria a ahuri a biacara a Ngurwe-ini ni magite na gikaro kia hamwe kwaririria ndeto ino na kuria mihang'o ya guthuthuria cibu uyu yanjiriirio. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.